Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ monekete kuoya ũtongoria na njĩra nditũ. Ũũ nĩ thutha wa ateti marĩ gatũ gũkorwo makĩhagũrwo ithurano-inĩ cia wamũrani. Hihi nĩ gĩthomo kĩrĩkũ marathomithia ateti arĩa wĩra wao no gũkomerera mathurwo na kwĩyumĩria rĩrĩa marenda kura? Akenya nĩ mohĩgĩte mũno na ngũcia kũhĩga kũu no kuo kũgimara gĩsiasa, no kwĩ mũrurumũko ũkĩte wa gĩsiasa, na mũrurumũko ũcio ũronania atĩ mũingĩ wa Kenya ndũrenda andũ mena mwĩcabuno. Kũringana na Profesa Macharia Mũnene, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa gĩũteti, Akenya nĩ monanĩtie ateti arĩa marehaga ngũĩ kana kũheana mbeca nĩguo mathurwo ihinda rĩao nĩ ithiru. Tondũ nongĩrora andũ amwe arĩa magũithĩtio nĩ meiguĩte tu, ona kũrĩa iria-inĩ ũngĩra mũndũ ta Jacob Midiwo, tondũ nĩ mũihwa wa Raila rĩ, nĩguo akĩoneka ũrĩa arĩenda rĩ, no ũguo. Ateti arĩa mararĩ na ithenya rĩa kũnyitĩrĩra ciama-inĩ ciao nĩ macũngĩrĩirie kũhagũrwo kwao nĩ amu nĩ matũmĩte mariganĩrwo nĩ mawĩra mao kũrĩ mũingĩ na kuona ta mekinyĩire mũno kĩũteti. Mchujo ũyũ gĩmatikĩrĩkia Sunday ĩno ũhoro ũthire na makinane marĩtwo kwa IBC marĩkia magĩrĩirwo kwĩyũria ciũria matherie wabici ciao tũciĩ na gĩko. Rĩu maitho mothe marorete ateti arĩa marahagũrirwo nĩ amu aingĩ ao nĩ matwarĩte mateta kũrĩ ciama ciao na aingĩ gũtangatha atĩ mekwĩrũgamia ta andũ kĩũmbe ithurano-inĩ nene matekũnyita kĩama o gĩothe mbaru. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.